Kwa marĩtwa njĩtagwo Paul Muina, mũikari wa Mũrĩndũko, Gĩcarũ sub-location. Niĩ ngĩaria ũhoro wa finance bill ya la last time, tũkĩaria ũhoro wa ma Mwea, niĩ ndĩũragia Mwea twĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga kwĩ ndĩreka kwa nĩkĩo ndĩũragia ũguo tondũ maendeleo Mwea gũtirĩ, gũtirĩ maendeleo Mwea, tũtirĩ maendeleo gũkũ Mwea. Maendeleo, maendeleo mathiaga gũkũ rũgongo, gũkũ Mwea nĩkuo twĩ na maendeleo. Mũkĩenda kũmenya biũ mwanjirwo nĩ mũhingĩrĩku thiĩ matũũra-inĩ mona andũ maikaraga kũu, andũ maikaraga nyamũ ciĩtagwo atĩa, nyamũ iria thamaki ciĩtagwo atĩa, ciũke ĩ thamaki kũrĩa mkĩra-inĩ maĩ kũrĩa kũrĩa bara-inĩ gũtirĩ bara sincere gũtirĩ bara ti bara ti kĩ twĩ thutha mũno gũkũ gwitũ macinani. MCAs, MP wametufeli. Ni kweli wote wametufeli. Na maendeleo tũngĩtua kũmarora no tũmarorire kuma tene, kuma 2013 tũkĩte nginya 2025, na no njuge ũguo inga Mwea no tũkorwo twĩ thutha, na tũkoretwo twĩ thutha nĩ ũndũ wa maũndũ erĩ matatũ, na nĩ nguga haha tũkire gũtaũkwo. 2013 to 2017, thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya gavana Ndathi yarĩ thirikari yarĩhire nyamũ ciĩtagwo exchequer, yarĩhirio na gũkũ igũrũ. Maendeleo arĩa akina Garrison ũrĩa arĩ kuo matiakinyaga nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe getagwo rollover, kĩndũ gĩakwo gĩtirathira. Ithuĩ rĩrĩa tũrokire, tũrokire kũnina wĩra ũrĩa warĩ ũrutwo mĩaka ya 2013. Na nĩngũheana example, nĩngũheana example, nitapatiana example. Niĩ ngaingĩra ndakorire gĩthogondo yakirwo ĩkĩnina mĩaka 10, na ti thĩna wa Garrison, nĩ kwaga kũrĩhwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo. Niĩ ndokire kũrĩha mathirĩ. Nĩ mathirĩ ngũrĩha kana nĩ maendeleo megũthiĩ na mbere? Niĩ ndĩroiga ũũ, nĩ ndĩrahotire kũrĩha mathirĩ ma 2013 2017. Rĩu nĩ hĩndĩ na mũndũ ũrĩa ũikarĩte haha wa tebere nĩ ũĩ barabara nĩ njega kana ti njega. Rĩu harĩa hatigarĩte nĩ tũkũruta within 3 years, nĩ tũkoretwo tũkĩng'ang'ana. No he kaũndũ nguga, thirikari yaheo nafasi, gavana ũrĩa ekuo nĩ atige kwegemea pande ĩmwe, athiĩ pande ciothe. Mũtũrĩre ũyũ 2017 nĩgũkorwo exchequer ĩrĩa yarĩ kuo yarĩhagwo o gĩcũgũ na ngia, magĩakĩrwo mathibitarĩ, magĩakĩrwo mathukuru. Ithuĩ tũkire kũrĩha, tutalipa hiyo deni, lakini hatutakubali. No rĩu nĩ tũrakena thirikari ĩno ĩkuo, twĩna atongoria, na nĩ hĩndĩ ya mbere kũgĩa ML ML waramasukuma nginya indo ciothe nĩ. Na tumeshikana watu wa Mwea, MCO wa Mwea, tuhakikishe si maendeleo tu, kile kimefanywa kimelipwa. Ngai wa Mwea mũrathime. Asante. Ũcio nĩ mheshimiwa Peter Karinga, MCA wa wodi ya Tebere gũkũ tũrĩ, na rĩu nĩ tũgũkĩarĩrio nĩ mũthuri wĩtagwo David Kinyua wa Wangũi, MCA wa kũrĩa wodi-inĩ ya Mũtira. Andũ a Mũtira mwĩ gũkũ? Karibu sana mheshimiwa, mũtwĩre thĩinĩ wa county assembly nĩ atĩa mũreka gũtindĩka thirikari gũtigĩrĩra nĩ yakinyĩria mũingĩ wa Kĩrĩnyaga maendeleo harĩ bajeti ĩrĩa mũhĩtũkagia. Thengiũ mũthenya wa maina andũ a Mwea rĩngĩ mũrĩ ega, andũ a Kĩrĩnyaga mũrĩ ega, mũrĩ akenu nĩ tabarĩra ĩno rũkio rĩngĩ na rĩngĩ. Njĩtagwo Kĩnyua wa Ngũi, MCA wa Mũtira, na njuge ithuĩ twĩ kũrĩa mbunge ya kaunti, kĩroko, ranji, hwaĩ-inĩ twaragia rũthiomi rwa mũteithĩke. Aheshimiwa yanyu rĩrĩa twĩ namo kũrĩa mbunge tũkĩgaya kĩgĩna kĩa kaunti, tũmĩkaga sure atĩ o wondi o wondi nĩ yaheo kĩgĩna kĩiganĩire na kĩrĩa kĩngĩ na wondi ĩrĩa ĩngĩ. No njuge andũ a Mwea nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo historical injustices, nĩkĩo Mwea tũrĩte tigĩtwo thutha. Na tũngĩaria ũhoro wa maĩ, tugaga Mwea nĩ ũĩ population ĩrĩa nene mũno, nĩguo no wĩna population ĩrĩa nene mũno Mwea. Ũmũthĩ ũyũ tũraria ũguo, Mwea yagĩrĩirwo gũkorwo constituency igĩrĩ, no ũmũthĩ ũyũ Mwea ĩkoragwo constituency ĩno. Koguo na mbia rĩrĩa iragaywo gĩ constituency ũgakora Mwea mathĩna ma Mwea nĩ mĩingĩ compare na constituency iria cingĩ. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Mwea, no nginya tugakorwo na atongoria maratwĩciria na mararuta wĩra wa gũtũtetera, wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Karĩka na Ngahu. Karĩka nĩ tũrona wĩra wa barabara kũrĩa thĩinĩ wa kaunti, tũkorwo na program ya maragita na kĩndũ gĩgwĩtwo rori. Program tũcikaragĩra thĩ tũgaciĩthondeka ũũ atĩ o wondi o wondi nĩ ĩkoragwo na ibinda rĩayo rĩa gũthondekerwo barabara, rĩa gũitĩrwo maramu na barabara kwaraganio. Twoka mbia cia kaunti tũciĩgayaga maita merĩ. Kwĩ mbia ciĩtagwo cia flagship project na kwĩ mbia ciĩtagwo cia ward based project. Like for example, mwaka ũyũ tũrĩ tũrarĩ na o wondi o wondi mirioni 20, na mbia ici itebeagwo Karĩnga kana ikabeo mũndũ ĩgwĩtwo Ngahũa wa majority leader. Mbia icio no allocation itwĩkaga thĩinĩ wa budget executive ĩkaibĩrwo. No njuge atĩrĩrĩ, gĩtirĩ wa mũhĩa thĩna ũrĩa ũngĩtwĩra mũnene atĩ kaunti nĩ iranyanyacwo mũno nĩ national government, na mũno mũno gwa njumbe itũ etagwo MPs. Thaa ici gũtĩ wondi ona ĩmwe, gũtĩ kaunti ona ĩmwe ĩhotete kũgĩa na kĩgĩna kĩa bursary, kana nĩ nginyĩte gũkũ, tondũ andũ aya mathirio kũrĩa Nairobi makiuga atĩ wĩra wa bursary ti wĩra wa MCA. MCA kaya abeaga ng'ombe mbia cia bursary, abeaga andũ arĩa mena mathĩna. So nĩ kuona wathirio Nairobi ũngĩona wondi ona kaunti ibeo mbia cia bursary nĩgetha ciana. Mheshimiwa Kawangui, na tondũ twĩna deputy speaker, kiugo kĩu wagweta hau kĩa mũnyama nĩ ũkũ withdraw kiugo kĩu. Tũgũthiĩ harĩ Mheshimiwa David Mathenge, MCA wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Mheshimiwa Karagwe, ũyũ nĩ MCA ũthurĩtwo kamũthĩ. Karibu sana, Mheshimiwa Mathenge. Twĩre nĩ atĩa mũreka we wĩ ta ya gatatũ wĩna experience ũcabĩte thirikari-inĩ ya Mheshimiwa Ndathi na thirikari-inĩ ya Anne Mumbi. Ĩno nĩ tamu ya kerĩ kũrĩa thĩinĩ wa county assembly. Mũreka atĩa kũgitĩra mũikari wa Kĩrĩnyaga rĩrĩa igoti rĩatua kũhĩtũkio mũndũ ndagakorwo akĩhinyĩrĩrio? Karibu. Nĩ wega mũno, andũ ma Mwea na andũ ma Kĩrĩnyaga. Ngwamba njuge finance bill kana watho unde either nĩ Nairobi kana nĩ Kĩrĩnyaga county kana nĩ counties, gũtĩ watho ũkaga kwarĩrĩrio mbunge wa kuongerera magoti nĩguo tuongerere kĩndũ kĩngĩ tiga andũ. Kĩo gũtĩ na watho waragĩrĩrio agakorwo nĩ finance bill cia county. Twaragĩrĩria ũhoro wa cess, indo iria mũraruta mĩgũnda-inĩ yanyu mũgĩtwaraga mathoko, cikuongererwo mbeca cigana atĩa, cikũnyihĩrio cigana atĩa. Tukarĩria ũhoro wa land rates. Gũtĩ na mũndũ atena kanyũmba, atena kaburoti, atena kamũgũnda, atĩ watho ũrĩa tũngĩhĩtũkia mbunge no ũmũhutie direct na no tũmũbinyĩrĩrie tũngĩenda kũrĩa mbunge. Na nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa nginya ndawa, tondũ finance bill ya county government mekĩraga thogora wa ndawa kũu thĩinĩ, atĩ no tũhĩtũkie finance bill tũngĩhĩtia vanini twage kũiguana kũrĩa mbunge, tuongerere ndawa bei, atĩ tiga kũrĩraga citironeka kana nĩ cironeka, mũkorwo nĩ mũragũra ndawa bei ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo kũgũrwo. Kĩoguo nĩ ndĩrenda kũmwĩra Kirinyaga County finance bill ĩrĩa twĩ nayo nĩ ya mwaka wa 2013, na ngacokeria MCAs ma Kirinyaga ngatho, tondũ rĩrĩa tuonire Gen Z mwaka mũthiru nĩ kwanyitana Nairobi na Kirinyaga kwarĩ kwambia kũnyitana, tugire ya Kirinyaga ĩtĩkũhĩtũka na gũtĩ MCA mahĩtũkirie finance bill. Na nginya mwaka ũyũ ndĩroria mbunge itũ ya Kirinyaga County, tũngĩona finance bill ĩrĩa ĩkaretwo mweri wa 9, twahĩtũkia budget mweri wa 6, nĩ gwĩkarĩra andũ ma Kirinyaga kaba kũmĩkũnithia ndĩ kana tuge tigoke Kirinyaga County. O hau nĩ ndakena nĩ kuona director witũ wa budget gũkũ wa Kirinyaga County, na no wega director wa budget tugire budget ya Kirinyaga nĩ 5.7 billion, na uga nĩ tũrongania mirioni 450 tũbana thirikari ya county. No wega twĩre andũ aya ma Kirinyaga atĩ budget ĩrĩa ĩrokire mbunge nĩ ĩratĩbwa mbunge nĩ majority leader, nĩ budget ĩrathoma bilioni 8. Nĩ wega tũkugaga cionde nĩguo tũgũtua gwĩka mathabu tũkamegĩrĩra metha-inĩ tunanĩte wega. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, MCA angĩongererwo kĩgĩna tiga 22 million icio ũrabere mbunge maendeleo ma wondi, ũngĩongerera ma MCA ao makune milioni 50 50 wondi, marie na Wanjiku wao oke amere marenda barabara cigana cithondekwe, dispensary cigana, social hall cigana, basari. Tuongerere kĩgĩna kuma milioni icio ũrekire 60 ũtwĩkĩre milioni ta 200 wondi, milioni 10 ndĩna ma andũ ma Kĩrĩnyaga no makorwo magĩkena mũno. Na njoke njĩre MP wakwa wa Gĩcũgũ na MP ma Kĩrĩnyaga, mũrabinyĩrĩria andũ ma Kĩrĩnyaga nĩkĩ? Inyuĩ mwĩ Nairobi na president witũ. Na nĩ mũkĩbangagwo Nairobi mũkacera State House. Andũ a Makirinyaga maceraga State House ĩrĩkũ? Twĩtĩkĩrie Kirinyaga county tũbeane bursary, kĩgĩna kĩa bursary. Mũtingĩtwĩra atĩ nĩ nyũmba na mathenge, no mbere atĩ ciana cia nursery bursary na ciana cia polytechnic. Ndũrĩte mbete andũ ma secondary bursary, ma university bursary. Thaa ici nĩ ndĩ kĩatũma atĩ mũke mũtwĩre atĩ rĩu mũrenda tũnganie kĩgĩna kĩa bursary tũbe President Ruto atũbeanĩre. Ithuĩ nĩ twĩkũra mũratũtwara na tũtigwĩtĩkĩra. Asante sana mheshimiwa. Na tuna mheshimiwa ũngĩ kuma kũrĩa mwena wa Kangai etagwo James Wambo, nake atwĩre atĩrĩrĩ, andũ a Kangai nĩ monaga motungata wona marĩte kũrĩha igoti. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Toguo mwaigua nĩ mheshimiwa Wambu kuma kũrĩa Kangai. Mbere njuge nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ tũgĩũka gũtetera Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga. Ndĩna maũndũ merĩ matatũ marĩa ngũkorwo ngĩhutia. Ka mbere ngwenda ku address director wa budget. Twĩna historical injustices kũrĩa thĩinĩ wa wodi ya Kangai. Kwĩna andũ mabeanire mĩgũnda yao kũrĩa Karoti, kũrĩa cukuru wa Karoti wakĩtwo, kũrĩa gwĩtagwo Kamweti, kũrĩa gwĩtagwo Kamare, kũrĩa gwĩtagwo Kĩamũtuĩra, na andũ acio thutha wa kũheana mĩgũnda yao matirĩ mabewa mũgũnda alternative mangĩona title deed. Koguo no njũrie director wa budget, mũgĩthondeka budget ya mwaka ũyũ, mũririkane andũ acio, mũmaririkane, mũmeke compensation, tondũ mũgũnda ũrĩa matwarirwo kũrĩa Marura nĩ wetland, na wetland nĩ protected, koguo andũ acio matirĩ mĩgũnda. Kaũndũ ga kerĩ nĩ kau ka gwĩtwo ka bursary. Ũtungata ũyũ nĩ ũrabataranio nĩ andũ a Kĩrĩnyaga, na nĩ wega ma MP matigane na mbeca cia bursary cia county, tũteithie ciana citũ ihote gũthoma ta ciana iria cingĩ. Kaũndũ karĩa kangĩ, barabara citũ ti njega, nĩ tũrabatara mbeca cia kĩra 10 bilioni iria cigĩtwo kũrĩa nĩ ma MP, marekererie mbeca cia kĩra tũke tũthondekere andũ aitũ barabara mahote kumĩria irio ciao, marĩma nyanya, marĩma mĩciri, marĩma mũcere, makahota gũkinya thoko kũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ tũrabatara Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga tũmũrutĩre wĩra, na thirikari nene nayo ĩtige gũtũcerithĩria mbeca iria ciũkaga kaunti, tondũ ta rĩu kwĩna exchequer ya February na twĩ mweri wa gatano. Koguo national government nĩ marekererie mbeca ciũke kaunti tũhote gũtungatĩra Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga. Koguo njuge gĩikaro ta gĩkĩ nĩ kĩega. Njoke njuge finance bill ĩno ĩkuo ĩtikongerere kĩndũ ona kĩmwe kwĩ Wanjikũ wa kawaida. Thank you. Thank you so much. Nigetha twambe nĩ twaigua ma MCA maigana.